Nĩ gĩkundi kĩa MCAs kuma kaunti ya Kiambu ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu makĩandĩkithia riboti thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo gũtharĩkĩrwo na gũtigwo na nguraro njũru mwena wa Mayaihĩ Kikuyu. Nĩ gĩko makũmithĩtie na njĩra nene gũkũ makiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ, rĩu makĩenda arĩa maratabanirie tharĩkĩra ĩyo gũikio ngono nĩguo gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na mĩcemanio ĩrĩa yothe tũtũire tũthiĩte mĩaka ĩtatũ mĩthiru gũtirĩ mũcemanio tũtarĩ twaheo ũgitĩri. Ũmũthĩ noguo tũtanona ũgitĩri handũ, na tũtikwenda kuga hihi he ũndũ ũkiuma mũbange, no nĩ tũnotire kau nĩ kaũndũ very abnormal, kaũndũ very unusual, na nĩkĩo na incidents ta ĩyo ĩkĩoka nona gũtiuma na thigari iria cikĩage gũkorwo igĩtũhe ũgitĩri. No tondũ ithuĩ nĩ twakĩruta wĩra witũ wa kũ-report, ici nĩ OB nyitĩte na moko makwa, nĩ twaruta wĩra witũ wa kũ-report, reke tũtigĩre rũhonge rwa ũgitĩri rũrute wĩra wao. Ihoya ritũ nĩ atĩ OCS wa Gĩkũyũ na ũrĩa twamũrora nĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra angĩaga kũhũrĩrwo thimũ kuma na rũgongo iria ikĩhũragwo. Ndamũrora ndona nĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra. Rũciũ tukiuga ikinye rũcinĩ nĩ tũgakorwo tũkĩ-expect atwĩte na atwĩre atĩ andũ arĩa marahũrire ngari kana mũndũ ũrahũrire ngari nĩ mũnyite. Kwaga ũguo mũratuona ithuĩ nĩ ithuĩ Kiambu na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka haha tũrĩ aingĩ nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ twaheo anja ya kĩrĩa kĩratũmire mahũre Godfrey Muceke. Ihiga ta rĩrĩ ona inyuĩ korwo nĩ inyuĩ, this is not 1 kg, ĩno ti kilo 2. Imagine ihiga ta rĩrĩ rĩikĩtio rĩrengetwo, rĩrĩ rĩna hinya mũingĩ gũkĩra nginya rithathi. No Ngai nĩ egũtũteithia na Muceke nĩ ekũhona, no mũndũ wothe waita Muceke thakame ndakaima mũhuro ũyũ wa riũa onake atamĩitĩte. Kũringana nao marekwĩra tharĩkĩra ĩyo ĩrakinyanĩirio nĩ mũrũgamo wao kũnyitanĩra na ngavana wa Kiambu, ũndũ ũrĩa merũmĩte kĩni makiuga matikũgwagwo na hanini. Borithi marute wĩra wao, nĩ twamahe marĩtwa ma mũndũ ũrĩa ũrutire wĩra ũcio, na ti kũigĩrĩra kana kũbahatisha tũrabahatisha. Nĩ mũndũ niĩ nyonire na maitho makwa, ona rũciũ ingĩrwo nyonanie nĩ mũndũ ngonania, na nĩ twaheana details icio. Borithi mathi marute wĩra wao, moke matwĩre manyita mũndũ ũcio, tondũ no tũgũgĩcoka haha twĩna mbunge yothe ya Kiambu na andũ arĩa othe macapotagi thirikari ĩno ya Kimani Wamatangi. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrire rũhonge rwa borithi rwa Kikuyu nĩ kĩrĩa maigĩte nĩ kũmaima ũgitĩri ona thengia wa ngavana Wamatangi gũkorwo mamenyithĩtie. Kwa ihinda rĩrĩ Muceke arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe Kiambu, kũrĩa aratwarirwo thutha wa kũheo ũrigiti wa hi na hi thibitarĩ-inĩ ũmwe Kikuyu. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.